Mathaa 1:30 ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩguo ngucanio iranjĩrĩirie cukuru-inĩ wa imwana wa Shiners Gilgil gatagatĩ-inĩ ga gĩkundi kĩa imwana, ngucanio ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie kũragwo gwa kĩmwana kĩmwe gĩa kĩrathi gĩa form 4 na njĩra ya gũthecwo na kahiũ, njũragano ĩrĩa ĩrakuruhanio na imwana ingĩ 4 cia kĩrathi o kĩu cukuru-inĩ ũcio. Bara yenye ĩranjĩrĩirie thĩinĩ wa dom cube number 27. Ro hau ja wa dormitory niguo uyu mwanake kwari twetagwo Vincent Ngugi Mushiri arare index number 0029 niguo arathicirwo kayo kada gina the intestines sileza shiraumaja no bado ndanaku on the spot rura turekire turacaria our private means in the process ye twefaraine mwire urakorwo very cold ruto gikinya PGH turerwa Dariho. Arutwo atatũ nĩo marathiĩ na mbere na kũhũngwo mahũri kumana na gĩko gĩkĩ gũkũ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ũgĩtigwo nditi-inĩ ya gũtarĩria kũrĩa kahiũ karĩa karagerire ngero ĩno karaumire. The other 3 boys who were in the scuffle are already in police custody and waiting and assisting police with the investigations. Tondũ ciana cikĩingĩra nĩ ciĩkagwo very thorough frisking. Koguo tũtiramenya kahiũ kau karaingĩrire tondũ na kahiũ kau kenyewe gatironekana. Nĩ gĩko gĩtigĩte mũrutwo ũngĩ ũmwe na nguraro kũgũrũ-inĩ gwake, rĩu aciari makĩruta woni wao igũrũ rĩgiĩ ngero ĩno. All of a sudden mtoto wako unasikia unapigiwa simu unaambiwa mtoto amekufa. Sasa kitu tu ni maombi, tuombe hao wenye wako hapa ndani. Hata sina la kuongea. Niko na uchungu sana. Mothe kenda 10 rĩu arutwo arĩa marĩ moko-inĩ ma borithi nĩ matanyĩtwo gwetherwo mũbango ũrĩa megũikarĩra kĩgeranio kĩao gĩa KCSE rĩrĩ marateithĩrĩria thirikari na ũthuthuria. When the suspect will be apprehended, he will still be going on with examination, but under the watch and custody of the police. Ngucanio ya arutwo thukuru-inĩ ũyũ nĩwe ĩcũngĩrĩirie gĩkuũ gĩkĩ kĩa Vincent Ngugi kĩriga nginyagia ndagĩka-inĩ ĩno arĩ ũrĩa kahiũ karaingĩrire thĩinĩ wa thukuru ũyũ wa gũkomwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa Shiners Boys mwena wa Barũkũ, Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.